President William Ruto orege nĩarĩire Kenya ati bũrũri ndũkũrika ngombo-inĩ rĩngĩ nginyagia iria irĩ ciande-inĩ ciaguo cia bei irĩhwo. Nginyagia rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ na thirĩ wa trilioni 8. And I am asking you to trust God with me for Kenya's revenues so that we can leave an inheritance for our children. Instead of the current situation, we run the risk of leaving debt for our children. I think it was important that at least on this score, the Kenyans and the world know that at every session, the President is very clear that without the guidance of the Lord, we shall not succeed. Gukirio bũrũri no nginyagia wĩingĩre makinya-inĩ ma kwambatĩria mũnganĩrie wa igoti kuma gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. You know our situation of debt, right? And you also know the words of Proverbs 13 and 22 that say, a good man leaves an inheritance for his children's children, and the wealth of sinners is laid out for the just. Ruto arauga mũnganĩria wa igoti ũngĩambatĩra kuma trilioni 2.1 iria rũhonge rwa KRA rũnganagia o mwaka, bũrũri wa Kenya ndũngĩgatitika mĩrigo ya ngombo cia nja kuona no hote gũtwarithia tabarĩra cio na mbere o kumana na utonga waguo. As a country, we must move our revenue collection from 14 to 25%, from 2.1 trillion to between 4 and 5 trillion. And I am trusting God for it. And I want you, and I am asking you to trust God with me for Kenya's revenues. Hamwe na ũguo nĩ athingatĩte a Kenya gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ kwagĩrithia rĩera na kũhatũra bũrũri kuma gĩtangĩko kĩa mahinda kwa mahinda kĩa ng'aragu. God gave us this country. We must take care of it. Part of why we have drought and the situation we are in is a contribution from the world, but we have a role to play as a nation. I want to ask every believer, men and women who believe in this country, who love this country, to help us grow trees in our country. Let everybody, let the church take the lead in persuading. Aretio arĩ kanitha-inĩ wa Faith Evangelical Ministry mwena wa Karen mbere ya ohete thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri wa Congo icera-inĩ rĩa wĩra. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.